Ngatho cia mwanya mwiroreri wa ceceni ya Gikuyu TV ni muhoko wakwa no arahuka thayo na ndigakena muno njikunyita ugeni thiini wa ceceni twendete ya Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu. Uririkana tweranire wambate ruguru uthitherero uthie rugongo kana kianda ndeto no cirathi na mbere na kuhandika na makiria muno ndeto cia uteti maria tutanyite maria mekikite ona maria mahandikire no tuguthi na mbere kumaririria thiini wa ceceni twendete ya Gikuyu TV mururi wa Mugikuyu. Na gikwira haha ni nyumba ya iciriro na kwaria tigotua cira na tondu mwaki uhoyagwo kuria kuri ndogo nikio ngurehagira ageni matiganite nigetha tukorwo tukirunga ndeto citiganite na guberekenya ndeto citiganite ciĩgiĩ uteti nigetha ukorwo ugitaukirwo ni maundu maya na njira njega na njira iria yagirira nikio ngwiraga rungu rukurekia rutiagaga kihohoje nyondo wa uhoro cio riakwa nie ni togno diseje bila difangite gucenjura ndigicenjio na korwo guikara atia nyamuritwa ni mbukira gutiririta kuria mwana na ungikwiraga to gukorwo ngitwo togno tu ndi mucera wa bari ya mwenda na hamarika meri mawathani ngwiraga nie ndi wa maina toko ndi wa maina ndi githumba nia andora mari indo muno thiini wa bururi wa Gikuyu metagwo ithumba mitang'ing'a itanga ona kana mithende ya itura gitumi ahota guthendeka kindu muthini wi handu agunike tondu itonga iri ya munyuko no kiambiriria kwa nyingi ni kwamba kunyita ugeni mugeni watwira kadini wa studio muthenya wa mothe tugathi na mbere kurunga ndeto ici na ingi nyingi nigetha twambe tumumenye ndina mugeni witagwo Kamis wa mutindira nigetha ambe agitwire atiri kwa Murang'a ri tuiguaga no wira no urarutwo twambe tumunyite ugeni bwana Kamis asante sana ni weka wega ni kuona mahinda gukorwo wi hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa ceceni ya Gikuyu TV rucini rwega no nyende wambe weka mweke gaka urore kamera ĩno na mũndũ witwo Sunpark nigetha ugeithie mwiroreri ugitwiraga wega maritwa ugitwiraga umite ku na kana ni muraithie mwaki thengi muno kenje mweke gukugeithia wi mwega mwiroreri na muthikiriria wa Gikuyu TV hamwe to makwa njitagwo Kamishore wa mutindira nyumite kuria Murang'a togno auga kundu gwitagwo Gatanga Kariara location Gatura na haitu muno specifically hetagwo marima-ini ma Bunda koguo ndakunyita ugeni guthikiriria nigetha tutwarane hamwe na kuria gwito area itu noyo tuheaga andu a Nairobi mai ha rugongo wa Gatura handu hetagwo Ndaka-ini niko kwi the largest fresh water dam na tingua mwena thina wa mai ona mutuhete mai gwito kuria Murang'a njuge turi tonga muingi muno ni tondu na turi andu atana tukona ati mai macio tutinginywa turiki na njuge ati ithui andu a area hare haitu tuhuthagira mai mariho manjitio tene mejetwo tene muno ni muheshimiwa wetagwo George Mwishigi mai metagwo Kandara water project no matiagaga macio matiagaga manyuagwo kinya muthi kiria damu yendaga no gwikwo silting irutwo silt otherwise kwina mai maingi biu na mau mangi Ndaka-ini tugakitia Nairobi koguo Murang'a turi utonga na turi atana uhoro ucio ni mwega nigetha uheane ndumiriri ciaku cia macakaya kuri mutongoria witu wa keri mugathe Moi na ona ciana iria cirathika kugura mwana wa Kakamega ndu wa kiundu kira kirokete king'oki kira kirokite no nyende kwamba kumenya kwani mitwa marimi ma Bunda niki kabunda cio kinyaga hau ikenja marimi karaga guthii farere yumite Gatura guthii Thika itago C67 itana koya kire ya Ndoro tondu Murang'a ni kwitiri uria mutune kwaura ngari ni magwo ni guthii he mundu wahitukagira hau na Bunda yake no ni undu wa marima no uria bara yathukite Bunda yagituika kugwirwo ni mirigo na gikwiro hau na gigithikoro hau gwituika marima macio ni matuma Bunda were mone rugendo kenje gwitwo marima-ini maria Bunda iraremirwo ni guthii ni undu wa ihinda ndituithiaga ikirenga gukinya gitwo marima-ini ma Bunda ona no ngora nguru handu njui hetagwo kihii wa guthwo ngwiciria ni kihii kia gutheirwo hau riu ri ungiririkana mugathe Moi na ki ni wa mbere ndimuririkana na Karia ni twanyuire ndiukana we no wanyuire Kenya bejuge rabirabi ciakwa kuri bururi mugima na family ya His Excellency Daniel Toroitich arap Moi na ndimuririkanaga muno ni kindu gitagwo iria na ngukwira togno ithui ni twataimaga tondu iria ria Nyayo ritiatiraga itu ni riokaga wa keri na Friday na gatano na ni twakuaga kindu gitagwo nduma kana ngwaci ugataimithia ate wathie iria ria Nyayo kana muthenya ungi ugakua ngima ikafu ni tondu namenya ni urira na iria kwaja yakamutuga wa gathirikari exactly na ngimena iria rikiri korwo ri hehu hindi ciothe ako gekaria kahehu kega muno iria kuri ri hehu na ria kuragwo ri long life koguo ritia thukaga na ria githuka ria gatuika mara
koguo hatiri kindu giateagwo koguo president Moi ni tumuririkanaga muno ni undu wa iria no ndu ngitungirikana president ni ati agiatwikire ni arahituka agithie handu twi na nguo cia thukuru turagwo tuthie tubange raini tumweterere na tuhande marigo tuhande mbembe kuonania ati he mutongoria urahituka nyine kuririkana hindi aheire ngiri tondu endaga mundu wothe eke kanu uguo ni ndoire ngamugio hatwara tungi tuothe nigetha ndikanoge kuga tijanjikite yo niguo aiga kijana guja zigai wenda nayo ginegero ngiri ni gutingiza ni gutingiza ngana gutunyo ni ihe gitarura kinuthu kirengera mami kiuke kikiura tutasema ni wanyu tunyitithanie tuthukagayane ndari moge kuma tene ohoro cio ni mwega na ngwiciria Moi ni ekireire muno sector ya githomo tondu ni gutwikaga thukuru nyingi thiini wa ona Mount Kenya region ona thiini wa bururi niwe wambiririe na njira ria aturagia ya Harambe koguo tukihoya Ngai amuiga handu hega ni tucoka gwito mucie kabisa Muranga turaigwa no wira tu muruteirwo wira Muranga kane PR irathi na mbere Muranga mutongoria wothe tugutugo horo wa Moi na kaunda horo wa githomo Muranga mutongoria twagiire wa mbere gwitwo governor His Excellency Governor Mwangi wa Iria aiga niwe mundu wa mbere mundu muiru ugitongoria ni wega gwika kindu gitagwo rallying call kana kindu gigutuma andu makurumirire kana kaundu gaku ka mwanya nikio Mwangi wa Iria okire no horo akuga no wira tu o tore ugitarati ona mugathe mwambiriri wa bururi uyu His Excellency Kenyatta okire na kindu gigutwo Harambe yes koguo no njuge ati Mwangi wa Iria ni slogan yake athondekire nigetha riria rira andu turenda maendeleo kamera guku no wira tu nigetha twage kwaria muno turute wira nigetha tuthie na mbere wira ni urarutwo na ikiro itiganite tondu governor ekuo twina ma MCA twina women rep twina senator na twina mujumbe uguo maira mau no njuge ati atongoria mathuritwo o mundu ni araruta na ikiro kana na itanya riake yes na tondu kabuga gatukireirie mugendi na ni gutwika mundu arumangi manene gukira kanua ni turaigua governor wa kwanyu akiuga gwikinya 2022 ni agakorwa getha gite gyo tongoria wa bururi nyore cia ni ngima rumite nene gukira kanua kana no heo kigwire mundu gwitoka uno he mundu wari muheshimiwa guku bururi-ini wetagwo Masinde Muliro na ni ugire atiriri ati kundu kuria gutakoragwo na ambitions is only in the grave koguo mundu wothe wi utongoria-ini ni akoragwo akienda gukinyukia hau mbere wa hari ari na tondu ni ukioya ati magavana marathurwo ta muigiriri onake ndikuona tahititie akiuga ati riu kau kangi ka hari mbere no ende gukorwo na ningi siasa ni uhoro wa uria ungigarura meciriria ya andu kindu gitagwo perception na koguo riu agianjiria kana ugakoretwo akiuga ati tugikinya 2022 ni ndireciria uhoro ucio ri ni kaundu kwira andu no mere ringi ni wi toguno mundu agikwira wana muici okiroka ugakwira oguo ri urikora ni wire koguo ni kaundu wa kwira andu atiriri ona kiria kiahana no nyende gwika atia nigetha wikinya haria andu nimekuga morora morie no na urenda ngania ni augire na no augire mbere ni ngania koguo no njuge ni kaundu kiagekite ga kwendia mbere yes ni kwagire na handshake thini wa bururi witu wa Kenya na yari gatagati ka mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta na munini wake William Ruto na turacoka turona gwoka handshake ingi tutanamba kugira maundu ma BBI ya mundu gwitwo baba yes Raila Amolo Odinga na mugathe Uhuru Muigai wa Kenyatta ira matwarire nginya Ruraya ndiramondire White House ni undu wa ni gukorwo makoretwo makiganwo muno thini wa thi ngima ati giko giki kia mito ya mundu kweheria mito ya mundu na kurehe bururi hamwe ni ureciria ngeithi ici cia geithanithio ni iteithitie bururi moka na maundu mengi kuhura biashara na wandanduku wa o mundu ngeithi ici ni iteithitie bururi na njuge ati ni undu wa kurora horo wa rucio kindu gitagwo siasa njuge mundu uria uteithikaga muno gi siasa ti muingi niwe urarugama gite fulani na koguo no njuge ati ngeithi ici ri hari handu cia teithirie muingi ni tondu gutanageithanio ni kwari ni kuhanite ta kwina ngucanio nyingi ukahanaga ati kinya kwi kundu andu amwe matangithie ukahanaga ati tatu bururi-ini wi haro uguo kindu kia mbere njuge atiriri acio ri ene kugeithania ri itondu matiri magitwira niki mageithanirie ri hari kaundu kao ki mwanya o mundu atwikire wa kugia thiini wa ngeithi iria no ta bururi no tugia atiriri ni hageire ta hagia na kindu kionekana thayu na muingi ukiona atiriri aririri na niyo tukurwaga ni undu wao ni manyitana koguo na ithu guku thi no twiki atia no tuhumuke no tunyitane koguo iri undu iteithitie na ningi ni ukionete ati kuri maundu makoretwo magigithi na mbere
mamwe mari BBI na tondu ithurano icio igigoka 2022 gwiciria ngiri cianyitanagwo nigetha twambe tuige uhoro wa ngucanio nene kando turorereirie 2022 nikikira tumanyone ngeithi ici gaciera mucoro tondu hindi ciothe maita maingi kugithio ithurano-ini no ririkane ithuĩ Mount Kenya tuthire twa vote in mundu ona umwe tukoragwo hindi ciothe tugivote out tondu ni kuririkana hindi ya 92 twageragia vote out Moi haya tugiuka tutikana na icungi ciothe cia 97 tuke 202 twavotaga out Moi ringi tugikira Kibaki tondu tiendaga vote Uhuru tondu gwatuikaga Uhuru ni project ya Mugathe Moi mutigaire Moi tugiuka 207 twavotaga out Raila tuyoka 2013 twavotaga out ICC leo guko twerekeire 2017 ri ukigena ngucanio kidogo o tugivote out Raila ngana tuvote in Uhuru 2022 ri tugakorwo tugivote out K na ningi riki kiratuma ngeithi icio cioneke kahena mucoro wiho tondu o hindi twakuhiriria ithurano Raila Odinga no gukana kindu kiana revolution eta aenda ucenjie gatiba nyo kuririkana 2013 ni twokire na gatiba kala kari kwa 2010 uririkana 2017 ndigaga IBC mainuke nigana tuthondeke gatiba njega riu ni gitwerekeire 2022 ni arehe BBI ni ona kale strategy yake ya kugaria gusecure position Kenya mejuge ati Mũgĩkũyũ Ngai ni amuhete ugi na Mũgĩkũyũ siasa cia Mũgĩkũyũ muno tisi siasa cia guthie mundu akihuyukaga eniwe bona toguno ati Agĩkũyũ aingi ona gutwaitwa ria magathura ni undu utuikaga wa gutwaitwa na wiki ngima na meranaga na miheho kana makiaria ni uramenya no haria koguo ni undu ingiuga ni atiriri Agĩkũyũ ngeithi icio cia geithanio ri gutiri undu munene kuri bururi-ini wa Gĩkũyũ wonekanire to wacenjia ni tondu Gĩkũyũ siasa ciao ti cia kuhuyuka ciikagwo ikiretwo no kindu kiria ingiuga ni atiriri atongoria utongoria wa siasa no nginya wambe kindu kia mbere kiria uroraga ona ti masirahi ma muingi ni masirahi makue mwenyewe urona ki koguo ngeithi ici ri tutingiuga ati irageithanirio tu no undu wa thayo wa bururi ciageithanirio ni tondu he masirahi mararorwo hihi ni andu aciari mageithanitie kana hihi ni arata kana gakurubu kanini gacio ene kugeithania na njuge undu umwe ati ona nyamuteno maugire gwitwo BBI umenye BBI iratuika ni debate na Kenyans niega na wira witagwo debate kana kwaria ona ngithie haria gaitura ni ukora andu maikaire thi magithoma ngatheti magika analysis ona mataoni ni ukora andu magika analysis koguo atongoria aria eri mageithanirie ri mekire undu umwe moi Kenyans mendaga muno Kenyans mendaga kuhe topic ya discuss neme discuss the whole day na ndu ma discussaga ungirora mahinda maria maingi ni andu aria matrina mawira mareka maundu mao andu a go complain andu a kuraho mathina acio nio maikagirio maundu mau no atongoria thiini wa ngoro ciao ni no makwire twanyitana nigetha twike 1 2 3 nao ni moi na muingi ukerwo twaugo koguo hau no ndakwira ngeithi icio ri aria mageithanirie nio moi niki giatumire mageithanie na nio moi karata karia manyitĩte uguo ithuĩ haria tuonire bica-ini tuonire ngeithi kwende president igwikira akiuga ati kimundu giki ni muguruki ti mundu maramenya kuria marathie no all of a sudden ni BBI yoka akiuga bia kuga my brother niki kiagarurukire thiini wa kana muoroto wote ti onire Kenya thayo ina bata gukira uteti gwi kindu gitagwo muoroto wote ti na gwi kindu gitagwo family thiini wa bururi uyu family ya mundu gwitwo Odinga na family ya Kenyatta ni family cikoretwo ci hamwe ona ria mambire gwitana brother Honorable Raila Odinga ne ugire ati mathakaga magathi kwa Kenyatta magathaka nao magoka guku koguo na ningi umenye togno thiini wa siasa gutiri andu makoma menanite kumenana ati matire permanent enemies yes koguo no kindu gikoragwo tuga ni permanent interest na koguo ngeithi ici ri ni iracokireirie kurora kindu gitagwo those interests na nikio ngeithi cia geithanirio na cia kigeithanio ri ngurire muingi wa gathagu wendaga kindu giakwa rire monde ni mageithania riu tha ici ungithikiriria kundu guothe andu marari horo wa BBI no ngiure ni igana mathomete kana mena kinya copy icio gutiri ni tugukinya hau ha BBI nigatho cia mwanya mwiroreri wa session ya Gĩkũyũ TV ni mwako wakwa no urathi na mbere na gutaukirwo na kuhigirira maundini megie uteti gitumi muthenya wa muthiri gwa turatarwo na njira njega muno ni mundu gwitwo Kamicore ritwa ririgi yake ri ritu muno Kamicore Mutindĩra
riu anga ndiri ndarigua ngwiciria ndarigua rita rĩa mbere mũthenya wa ũmũthĩ no gũtuĩka rĩtwa nĩ mbũkio na gũtirĩ ta kũria mwana nĩ mwĩhoko wakwa nĩ ũrathi na mbere na gũkenerera tabarĩra ĩno ndũmĩra ndũmĩrĩri kũgerera namba ĩyo thĩinĩ wa screen yaku 0720890311 na nĩngũkũngia mũkĩra ndũmĩrĩri yaku thutha wa kahinda gatarĩ coho ona mũtambo-inĩ wa Twitter @president Kiruma kana Facebook togno nĩgũthiĩ na mbere na gũcithoma ndiũ kana hinya ũrĩ Facebook kana we muhetuke ni mahinda macio magũkorwo thĩinĩ wa Facebook gwĩcia tũracoka nĩ gũka gũtũhendete irio nĩ tũracoka thutha kahinda gatarĩ coho.